Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui Gĩkeno TV oro hamwe na Gĩkũyũ Flavor Media nĩ mũndũ ikenete nyarari ya Mũrang'a ũmũthĩ tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Lari na ũtoguo ũrona tũrĩ na mũndũ ĩkaine ta MC Ngugi wa Karanja na nĩtwamũbatithirie tũkĩmũhe rĩngĩ tũmwĩtaga mama wa Mũrĩo wa mbere ya tũgeithie acoke atwĩre kũhana atĩa. You are so beautiful. Thank you. Mwĩrĩtwo ũguo. Weri unanitesa rĩu rĩ ndĩ mwega mũno nĩngwenda kũmũgeithia eroreri arĩa maratũrera me kũndũ kũrĩa guothe mũrĩ nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ aka mama wa Mũrĩo na ndĩ mwega mũno na ndina ũru na ngoro yakwa nĩ njega mũno. I'm good. Okay. Yes. Na ndũkorwo na thĩna na gwĩtwo mama wa Mũrĩo. Aca nĩ ndikorwo ndĩ na thĩna akĩrĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩni. All right. Yes. Okoguo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ ũguo na nĩ njũĩ mwĩroreri arakĩona background nĩ ng'emu wega nĩ kũrĩ na igongona rĩrathiĩ na mbere wambe ũtũbrief nini nĩkĩ kĩrahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ngoro yaku ĩigua ĩiganĩra. Wa mbere nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai atũheaga wa kũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩ ndĩkĩte kũmenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai atũgeragiria maũndũ nĩgetha maũndũ macio mothe ũragerera rĩ ũgakorwo ũkĩririkana andũ angĩ matarĩ ho. Kwa mũhiano rĩ niĩ maica marĩa ndaikaraga rĩ nyũmba ici wonaga ngĩaka rĩ niĩ ndaikara nyũmba cia ndoro rotako ndenaga kiumbũ kau ka ndoro kagũaga na ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmaga Ngai angererie ũguo nĩgetha ngahota ku understand atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũragerera mathĩna macio arakorwo akĩgerera maũndũ marĩkũ. Maũndũ marĩa hotete gũkorwo ngĩachieve mwaka ũyũ rĩ ithuĩ ta family ya Mũrĩo rĩ tũkorwo twĩna target atĩ twĩna target ya gwakĩra athĩni 1000 nyũmba tũmahe nyũmba standard na tũmahe nyũmba njega. Last year twahotire gwaka nyũmba 14 mwaka ũyũ twahota gwaka nyũmba 22. So you can see that's a big achievement. Tũongereire inyanya igũrũ. Number 2 rĩ achievement nayo nĩ rĩrĩ nĩndatũraga hoyaga Ngai mũno tondũ ndarĩaga thĩna mũno ngera Ngai mũthenya ũrĩa ũkandeithia tũhote gwaka gwitũ mũciĩ na nĩngathondeka kaharo haitũ nja harĩa tũgetaga andũ acio mateho nĩwe maũndũ marĩa mũndũ eriragĩria marĩa wĩhĩtaga ũkera Ngai niĩ Ngai ona ũguo kana ũrĩa rĩrĩ ngũcokia cia Mũrĩo rĩ ũrĩa mũirĩtu ehĩtaga period ciagĩte Ngai maingĩ goka ndigacokera kĩndũ kĩu nginya ũgathaitha Ngai ciũke rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ mathĩna marĩa mothe ndageragĩra rĩ ndĩrahoyaga Ngai atĩ mũthenya rĩrĩa Ngai mathĩna-inĩ nĩngĩetĩkĩra tume na tũima rĩ tũkorwo tũgetaga andũ magoka gũkũ kwarĩ na thĩna tũkahota gũkorwo tũkĩmateithia. Koguo achievement ya gwakĩra my mother nĩ another achievement na kũheana nyũmba ona kũhota gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ĩyo yothe rĩ I feel ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. By the way subscribers twatigia subscribers 5,000 tũkinyie 300,000. It's not an achievement. Ndĩraroraga ngona mwaka ũyũ tuongerire subscribers 100,000. A whole 100k. Whole 100k. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno. I'm so happy. Niĩ Ngai anjikĩtie mbere mũno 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 mũno. Ĩni. Uga nĩ ũnjĩkĩte wega. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Kiugo ũnjĩkĩte ti wega ũkĩhũthĩra mũndũ no Mwathani nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Okay Mũrĩo family. Ngugi nĩ nyonaga nĩ ũrĩ interest na rĩrĩ ndiũĩ ngũmeta atĩa andũ marĩ nĩtamakinyanĩire wega biũ nĩ ũthiaga thabarĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Karitu nĩ mwambanĩrĩirie thabarĩ nake nĩ nyonaga tũmĩthe tũngĩ twamũranga na nĩ wendete Mũrang'a mũno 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 rĩu na hena ũngĩ ndĩronire ira etagwo Seia nĩ ekwambia gũka kumba wikĩrĩ etere kuona Seia ndiũĩ nĩ interest ũrĩa kaikaria kinya weka sister waru yũkuora nĩ interest ũrĩa ya gũtransform andũ especially arĩa monekaga ta matigĩtie hanini kana nĩkĩ. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora andũ aingĩ mũno rĩ nĩ twendaga mũtũrĩre witũ ũkoragwo wĩ defined na andũ arĩa monekete ta matiganĩirio tondũ ngĩrora society yonaga andũ aingĩ mũno magĩthiĩ barabara rĩ makona ũcio nĩ mũgũrũki. I know you know the story of Karito twamũkũrire mũgũrũki agĩkua takataka. You can imagine mũndũ ũcio warĩ mũgũrũki mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũĩkaine nĩ andũ othe. Ino haya ogo nĩ tandũ ta rĩrĩ Karito ogo nĩ tandũ ta Njũkĩ na Kamũigua nĩ andũ society yonete ti andũ ega. Andũ acio nĩ mangenagia mũno tũmonie wendo wa Kristo tondũ aingĩ mũno otogũnjuga nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno twarathimwo nĩ Ngai mũndũ athiaga ũgacenjia ũgaikara na ũkambia mũtũrĩre ũcio ũngĩ no nĩ nyendaga atĩrĩ andũ aya mũikaraga nao rĩ ambia kũmonia nĩ andũ ega nĩ andũ a bata mũno nĩ andũ kĩuguo andũ acio kũu kũritũhĩte thiũikare na andũ acio tondũ nĩ andũ ega mũno thĩna nĩ mũru mũno. Okay. Thirito yaku na Wanjiru wa Waya Ngugi nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere rĩ
Wanjiru wa Waya is a very good friend of me. Na tondutaga wira nake kuria gwa Kameme. Number 2, Wanjiru wa Waya ni ari vibes. You know, ni mundu rahota gucomoka wega na akahota gwika uguo. Rora. Nindionaga Wanjiru wa Waya ni ari na kiheo na kio thiini wake. No gitirahotete gukorwo gikiuma. No hindi turambia gwika tabarira ri. Riu kiheo kiu ni gifotete kuma. Na kio ima ri gikahota gukorwo gigega. But he's a good friend of mine. All right. No na kungigithio nduri. Julia. All right. Muthiri twirigireire ugukorwo kihe andu maigana atia irio na niki naki marahe muthenya wa mbere ni atiriri tu classifyaga andu kuringana na mathina uria matarie ni ri inde turaheana irio ri ni ta ngugo wa Karanja ndikoragwo ndi involved gwetha mundu oro wothe thiaga ngera sub chief utwethere andu aria very needy wandike list yao ati andu acio ri matangikorwo mangia mundu kumahe thigo kuri matikuria no ino emicii iyo akanyandikira ringi andu ta 100 kana magere kana magana 3 acio ri tukamathondekera package yawe koragwo iriri mutu wa ngima mutu wa ngano sukari mucere na maguta na thabuni no na kau ni ga package gathi guku riu ri andu aya angi meguka ri no nginya nawe wikare wicetete acio ringi mutu wa ngano maguta mutu wa ngano maguta nginya cikaigana already mwina list ya most twina the most needy twina list ya andu ta 300 okay kiria kia mwico gwenda gukuria ri ndanaigwa karugano gaku kihana stories uria wana nyamarika ndio kuga kunyamarika kana kugiginyanira industry no ya umemereria na tha iciri hari andu marakurora makuga ati nari korwo ndakinya haria ngugia ri especially ona andu mekete journalism as a course iyo no yu uragaria kumathondeka mbicai no hiri ungenda kumera atia wa mbere ndu mungenda kumumiria ndimere atiriri nini ndicekire industry no by the way let me tell you something haya no na gwitu ria kwahana kwari na andu na kwena thina muingi muno wekire uguo ndarikia cukuru ri ndie mundu ungiandeithirie mayanti guti mundu ati ungiahotire kundwara thukuru riu ura ndekire ri ndarikia guthomithio na mathina maingi muno ni my father na mawira make ri ndarikia college ri ndathire radio ya Murang'a etagwo Radio Maria ndathi kou ri ngithie kou uguo makinjira matirandikana manjira matirandikana ri makinjira opportunity ria iho ri no volunteer riu ri kwanyu atiga thina ni gwakana urakana mwaki gutire mundu ungiguteithia kana gutire mundu wa kwanyu aneka media kana itura kana mundu ungiguteithia riu ndai na option ici igiri either ni volunteer kwa Radio Maria kana number 2 njoke gicagi gukunyambiririe kurima ni ri ndachuzire kwaga gucoka gicagi ngichoose go volunteer na ndiarehagwo ciringi oro na kimwe ngituika mumerekia full time ndathia Monday ndahostaga show ya thaa 10 nginyagia thaa 2 Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday na Saturday full time volunteer go volunteer to ndiragithie ku ndaikara ku uguo ri ngivolunteer mwaka wa mbere ndiona wira ngivolunteer mwaka wa keri nda volunteer for 7 good years itekuriho naki ngiagithire ku volunteer miaka 7 riu hindi nda volunteer miaka 7 ri that was back 2015 niguo inoro yambiriria ri niguo ndathire ngiheo kitabareta gukibindi kia unduire witu ndirikana I remember very well Donia posta kerwa atiriri inoro are looking for a very handsome man ndageri kwirora ngona asa handsome question mark no ngiuga nikethie ke wacha niende thathiire ndathikike kwa interview and fortunately ngioyo within ndekire interview Monday Wednesday ngiheo wira na ngiambirio kisu ati tondu ni wagikirite handsome wa mbere ni atiriri nini kurikito na ni ndai na advantage tondu ndahostaga show ya unduire Radio Maria so I was the advantage that was added advantage yes okay haria ndungenda ugicokeria ngatho mwaka ukiinikirira ringi mafanta ku andu mana kunyitirira nyona nwendetwo muno ni andu a diaspora muno ndungenda ugicokeria ngatho wa mbere ni njokerie kumwira atiri ona inyu turathi na mbeko ona media house angikorwo inini ri uti kindu kiega muno ta kindu gitagwo consistency taru consistency ugrata ithuita YouTube yago wa Karanja MC TV ri do you know we post video every day when you know whether interview to do muhuthu is a very great sacrifice ni urigiwa ithuĩ tutirorera gukena uyu mwitire atia ni nyararia Murang'a you know let's not give up
andu no wone to tareka undu but soon and very soon YouTube ithiaga atiriri ni wika rugano rukome umuthi wike rungi runenehe rukurute thiini wa thina-ini ni wikara gukiraga Ngai mwathani ureke nditungaga na rugano ndirika runyumirie ni kwenda gucokeria mafans mothe angu wa Karanja MCTV na arata itu aria mwitikagira gutu support especially hindi turamuhoya uteithio tukamuhoya mabati tukamuhoya irio tukamuhoya indo iria ingi ciothe na mugatuhe tukamucokeria ngatho nike ngwe secret yuri giki no age kunjuria andu aria matuheaga mbeca ri matiheaga mundu ucio wina thina they give TV the brand TV niyo yaga mbeca icio ikadecide kuruta wira ku guti mundu koima na barabara atira ati ntwaririe mbeca ciake nima so that's what we do na tuthina mbe na kuruta never give up ndukana kwe ngoro na heno ndumwe gukuruta rigi no kodwikaga utana komoga turia maru ugacokeria Ngai ngatho kamura thank you for the favor ona rucino ndirakubatara ono rucini ukamira mwathani ndi kuria ndathie ureke urathime makinya makwa tondu riri Ngai no twendithagia kuri andu aya it is only God utumaga andu aya matwende na maturumirire especially na tutoneka tutariega yes mwaka uyu mwaka nyumba 22 ucio ngitwetereire ki we are tukwambiria desire twaki 30 tuheaga target ya na ihenya tuwaka 30 yes na ni uretikia ni igakika 30 of course it's very easy tukaga atiriri no kanjita the reason kire gitumaga twake nyumba nyingi ri tuhota gwaka nyumba ni tondu riri tari kwa muhino ingioka nyone wina thina ri God forbid ri na urabatara ka nyumba ka rumu igiri ri tungihoya akenya azima tuhe mbeca nyingi ri rigi okokwenda nyumba yaku cost 250 na akenya matuhe 150 350 ndio twandike gwakira nyumba tutigutigagira mbeca tuthia tukambiria project ingi that's how we achieve it number 2 twaka nyumba very simple ugathii ukoya mahiga mabati tuna mafundi maitu magathie magakana ihenya muno within nyumba ya rumu tariu kundu turakire thiku 7 turakire nyumba ya rumu 3 kiro na bafu na riko na kanyumba kangi hau uguo 7 days twako turikirie yes alright ndethu ni twakena muno makiria na kuma kuri ugiikaro gikeno hamwe na nyarari tukuga muri family muthie na mbere na kurathimo ni Ngai undu uria twekaga mwikaga ri ni undu wa magegania muno makiria ona kueta twekaga Ndora mwekaga ona ithuĩ twĩriragĩria maybe muthenya ũmwe ũndũ ũmwe gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩkorwo gĩ kĩnini rĩ ndũkamake kĩrĩkĩrĩro nĩ kĩnene mũno no ũndũ ũrĩa wothe mũngĩenda tũmũ support we are here to support you thank you asante thank you